ate gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ni oreti aikari ya Kakamega makoro na umenyereri kumana na murimo wa Ebola. Ona thengia wa gukorwo thirikari ya county no nigathikite mitaratara ya kugiriria utamba. Barasa ugete aikari mari na kifaru wa Kirito na makiria aria marathi muhaka-ini wa Uganda. Wabui wa Macharia neratariria. Thutha wa bururi turigaine wa Uganda kwanirira mututhuko wa murimu wa Ebola, ikuiria ciandikithitio gukinyeria riu itinyiheire 11. Mabururi maria marigaine na Uganda ni magathikite mitaratara ya kugiririria murimu uyu gutamba makiria miena ya muhaka-ini. Magavana mwena wa ithuriro ria bururi matongoretio ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ni mathiete na mbere na kuhinyiriria ikari kwimenyerera matikahutio ni murimu uyu, kuona icigo icio nicio ikuhiriirie muhaka wa Uganda na Kenya. Sisi hapa Kakamega tuko majirani na Uganda. Tuko na ugonjwa wa Ebola, and I want to commit kama Kakamega County, we are putting in place measures to ensure that we prevent ugonjwa wa Ebola coming this side. Lazima tujichunge because ile ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa hatari sana. Barasa ugete ni magathikite mitaratara ya gutigirira murimu uyu ndunaingira county-ini ino, kuona ni murimu uratherema na njira nene ona ukuraga andu. And I want to direct my CEC Health kuhakikisha kwamba ameweka mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola kufika hapa Kakamega, kwa sababu we want to have a healthy county with a healthy people. Ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa county, Barasa nĩeranĩire kwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho mbere ya tabarĩra ingĩ ciambĩrĩirio. Najua kuna wale investors wengine, wale makreza ambao wanatumiwa with some of the political leaders kuanza kurudisha ile mipango yetu ya kufufua Mumias Sugar nyuma. Na mimi kama one of the key stakeholders, I want to put your notice, please, wacha watu wa Kakamega washughulike na mambo ya kufufua Mumias Sugar. Augete we nĩeharĩrĩirie kũrutithania wĩra na MCA award ciothe county-inĩ ya Kakamega nĩguo matũra mothe makorwo na mweke wa gwĩtĩĩra ũkũria wa matũra. Gerifo Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wabui wa Macharia. Riboti ingĩ nĩ atĩ kanitha wa Methodist nĩ ũnyitĩte mbaru ikinya rĩa kũninwo kwa ndawa cia kũbanga ũciari. Atongoria a kanitha ũcio marĩtie marĩ kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa atumia macindano-inĩ ma nyĩmbo na marebeta mwena wa Narok, kũrĩa morĩtie atumia na airĩtu arĩa marahũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari marũmĩrĩre motaro ma arigitani. Marina bathi moimite mena ngũrani ya bũrũri nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Methodist macemanĩtie mwena wa Narok kĩũngano-inĩ kĩa atumia kĩa o mwaka. Kĩũngano gĩkĩ nĩ kĩa macindano ma nyĩmbo na marebeta kũrĩ atumia kuma honge-inĩ itiganĩte cia kanitha ũyũ. O gĩkundi gĩkĩyumĩria gwĩka ũrĩa makoretwo makĩharĩria macindano-inĩ maya. Atongoria a kanitha ũyũ nĩ makomithĩtie ũhũthĩri wa ndawa imwe cia gũbanga ũciari iria kũratuĩka nĩ ũrogi hamwe na ciĩko cia kũruithio kwa airĩtu. Methodist Church is one of the mainstream churches which actually is against every strategy of any organization to control anything that God has created. So we are fully behind the government when they are preventing those organizations that are trying to control us, especially without our awareness. Tuko kinyume 100%, na kama kuna zaidi hiyo pia, tuko kinyume na swala la ukeketaji wa wasichana, kwa sababu swala hilo limeleta shida na limeharibia mtoto wa kike maisha yake hata ya usoni. Wengine wametoka shuleni, wengine wanaolewa mapema. Ikundi iria ihotanĩte macindano-inĩ maya nĩ itugĩtwo na ikombe cia ũhotani kũringana na ikĩro. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.
aikari a Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni maroria honge cia ugitiri igacirithia ugitiri kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia uici wa mahiu makoretwo makiiywo kumwe gugabunjwo na marekuira mathiaga kwendio mwena wa Embu. Mwandiki wa mohoro Boni wa Thuku ni aratariria. Aikari a matura makaragara mwena wa Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ati thina wa uici wa mahiu utwikite kigio ica ikuhi kuona atĩ rĩu ekina aya marakorwo makimagagia muthenya na utuku. Ng'ombe yakwa yathire thaa 10 cia muthenya na ngimiethe kiaga no icu cingi mburi njiga ciagwo utuku tondu teno yathire utuku. Thina ukoretwo kwa ihinda rĩraihu mũno itura rĩrĩa andũ nĩmaiyĩtwo mburi mũno na ngũkũ ihinda rĩrĩa twathumbũranaga gũkũ indo irathikũ tukiuga nĩ andũ akũrĩa kumbe no andũ a mũciĩ. Mongereire atĩ kuri nao merigite kunyitwo na gutire makinya matacukeirio. Nituramamenya tondu na nituranyitete amwe na moka manyitho ni borithi tutiramenya borithi ciacokire kumatwara ku. Twatwaria riboti borithi na gugikiribotwo andu aria matari guku muci uyu na gukiribotwo ici wa mburi iyo no riu matire maratwarwo borithi tondu no igwa riu uria kuhana. Maugite ati kumwe mahiu marathinjwo utuko na nyama ciacio igakuo na nduthi undu uria maugite ati no wongererekeire ica ikuhi. Mokaga makaiya indo na bikibiki magathi mokaga maiya mburi magakua magathi akorwo ni ng'ombe mohora mathiaga magete kwina ngari etererete magatonye makahora nayo. Marauga ati thina undu agirire kuhingirwa maitho ni honge cia ugitiri amwe ahota kuongerereka na guthie na mbere o na mayite matite mburi handu haraihu mayite o haha itura aya wiki wengi ni makuite igiri haha muthenya ungi ni makuite ng'ombe ko hado na uku mugunda na ni andu mario area. Maugite ati thina wanjiriirie mwaka muthiru na marekuira ati wona mahiu mathinjwo maratwarwo mwena wa Embu kuona ati niyo tauni iria mariganitie nayo. Guku mucio gwitu ni kuru ng'ombe imwe ikaiyo muthenya ikendio muthenya na ikaga ni kuru nguku riu na ithiite guthira na mungikia maitho guku tiranu murona nguku nja ithiite igithiraga nundu riu umuthi gugoka gwakuo ciaku rucio waumagara ugicoka gutire nguku. Leu ni moritie honge cia ugitiri itacukia makinya ma ihenya niguo kumaruta gitangiko-ini giki. Riu niko ndiraigua no twende tuteithio ni andu a internal security matuteithie uhoro-ini tondu riu irima riria ringira muci uyu ni irima iritu muno no turie tuhe ugitiri munene muno na thirikari ule umenyore ingikana ithui tondu kwina gatina kanene thini wa muci uyu na itura riri riothe ria Karaga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow o haha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingiriire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire brot ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaingira icio ingi ukarikia wi thiini. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuingira. Tucerere wa ofici Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. Muthe ndĩrenda turuge grilled boneless chicken thighs, turuge deep fried green bananas na tuthondeke rainbow veggie salad. Ndĩrenda twarie mũno, ndĩrenda tuingire main business. Okay. Hau nĩ biũ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho. Riu title ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Is the shore for the nywele? It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hitio. Himbalas. Imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sina tuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Hebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Rũraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1, ũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tunidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Nĩ kwanja mũtu ya hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biga kĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Novi. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Dufati kuigumira kugura mugunda ni goro. Wegwatere broti yaku ya 50 by 100 na cash offer ya shilingi 300 na Vuka Land Limited. Turi Nakuru City, Jogo Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na mita 100 kuma Rami. Brotishi shina mai, thitima, thukuru, thifitare na matura maria marigicĩirie ni matheremu. Vuka Land Limited nĩrakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na broti. Tuhũrĩre thimũ 0717-127679. Vuka Land Limited, your choice for a home. Ngatho cia mwanya nĩ nyitanĩri waku tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yandĩkĩte arutani a natharĩ arĩa maratũire marutaga wĩra na kandarathi. Arutani 1,300 nĩo mandĩkĩtwo thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Gavana wa kaunti no Jonathan Wee nĩwe ũtacũkĩtie ikinya rĩa gũtigĩrĩra arutani acio nĩ mandĩkwo na mongererwo mĩcara.
Aya ni arutani a Nathari kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makirigithia rwĩmbo na maihoirwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ wa kwandĩkwo na kuongererwo mĩcara. Arutani aya nĩ 1,300 arĩa mathomithagia arutwo 26,000 a Nathari kuma shukuru 650. Leo imekuwa ni siku ya muhimu sana kwa walimu wa chekechea ya Uasin Gishu County baada ya miaka 10 ya kufanya kazi na malipo ya duni bila skimu yoyote kutoka kwa walimu kwa TSC. Leo imekuwa vema mimi kama governor wa Uasin Gishu kuhakikisha kwamba tumewapa-employ kuandika kazi on permanent and pensionable terms. Na mimi nataka niseme hii furaha sasa itawafanya wao wachimudu kwa maisha yao, wengine wataongeza masomo yao, wengine watafanya maendeleo yao nyumbani. Matoire marutaga wĩra na kandarathi na kũrĩhwo mũcara wa ciringi 13,000 no rĩu nĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari na makongererwo mĩcara. Marĩrĩhagwo kũringana na gĩkĩro gĩa gĩthomo kĩao, amwe makĩrĩhwo ciringi 30,000 na arĩa angĩ 50,000. So wale walimu wa grade 3 saa hizi huyo mwalimu mshahara wake ni shilingi 23,000. Alafu yule mwalimu wako na diploma mshahara wake ni shilingi 30,000. Alafu yule mwalimu ako na shahada degree mshahara wake ni 51,000. Hiyo ni kusema huyo ako kwa job group K. Hiyo ni kusema kwamba hata akiongeza PhD kwa sababu ya elimu yake mshahara itaenda juu. Gĩkeno gĩkĩ gĩtirahithĩka thiũ-inĩ cia arutani aya arĩa matarĩirie wĩra mũritũ marutaga thengia wa kũrĩhwo mĩcara ya igoto. I'm happy this day for being confirmed permanent and pensionable. Nimekuwa shule miaka 16. Tumepata nafasi nzuri sana ya kupewa permanency and pensionable through our governor, Governor Chelili. We thank God so much. We've been through a lot, but God has been with us. We thank the national government. Nataka niwaambie walimu wetu, Mungu anakumbuka watu. Mmetoka mbali, mmepitia machungu, lakini leo yote yatapita chini. Governor Jonathan B augite mwĩhoko wake nĩ atĩ rĩu arutani aya nĩ megũkorwo na mweke wa kwagĩrithia ũtungata wao na kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. No aikari itũra-inĩ rĩa kũu mpaka kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makorũrũnganĩte na kũhinga barabara nene ya Nairobi gũthiĩ mwena wa Namanga magĩkũmithia ciĩko cia ũragani iria marauga nĩ ciongererekete mũno mwena ũcio. Mwandĩki wa mohoro Rose Wambui nĩ aratarĩria. Afitha a ũthuthuria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marethana na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga anake erĩ a nyina ũmwe thĩinĩ wa kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo nĩ njama ya kwĩrĩhĩria ngucanio-inĩ ya mũgũnda. Aikari arĩa maihũirwo nĩ kĩeha na marakara marũrũnganĩte kũhinga barabara ya gũthiĩ Namanga makiuga honge cia ũgitĩri citiroya ũhoro ũcio na ũritũ. Tuko na hofu sana kwa sababu muuaji alifanya kitendo cha kwanza na hakuna hatua ambayo ilichukuliwa mpaka sasa. Amekaa kwa muda, amerudi kwa ile boma tu akaua mtu mwingine. Sasa tumekuja tukijua kwamba huyo mtu amekuwa ni mtu ambaye ni hatari. Kuna muuaji huku kwetu. Ameua watu wawili na sisi kama wamama tumesema atunyamazi. Leo tunataka haki ifanyike. Kama ukweli mkono ya serikali ni refu, wacha leo atutolee huyo mtu. Moikwĩrwo ũcio arerĩkana oragire mwanake ũmwe mĩeri 6 mĩhĩtũku na agĩcoka akĩũra kũrĩa aracokire kiumia kĩhĩtũku na kũraga mũrũ wa nyina. Moikwĩrwo ũyũ ũrĩa ũrerĩkana amatharĩkĩire na kũmoraga na rũhiũ rĩu nĩ atigĩte aikari acio na guoya kuona nĩ aheanĩte mũkana wa kũraga andũ angĩ 5 a itũra rĩu. Muuaji ameorodhesha watu kadhaa kwamba ataenda kuua watu hata si wa hiyo familia. Wananchi wamekuja hapa kulilia serikali na kuuliza serikali, tunataka security. Tunataka kisanga kilichofanyika ifuatiliwe
na huyo muuaji ashikwe. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kajiado Muthuri Mwongera augĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kuoya watho moko-inĩ make na andũ magĩrĩire kũrũmĩrĩra watho ngucanio-inĩ cia mĩgũnda nĩguo kũgĩa na kĩhoto. Oho nĩereire bamĩrĩ ĩyo ũgitĩri mũgacĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Rose Wambui. Ndũgamano ya ihinda iraya gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ya Gabra na Borana ĩrĩa ikoragwo rũgongo rwa bũrũri ya gũkorwo igĩkinya mũthia kũrũmĩrĩra mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩkoretwo igĩtabanio ya kũrehe thayũ na ũrũmwe kũrĩo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ ndĩkoretwo ĩkĩonana na mahinda kwa mahinda bara nĩ ĩkoretwo ĩgĩtuthũka makĩũrania ithima cia maĩ na kũndũ gwa kũrĩithĩria mahiũ mao. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Miaka 5 mihituku ndũngĩakorire andũ a mũhĩrĩga wa Gabra na wa Borana marĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe ona kana makĩaria na rwario rũmwe. No ũmũthĩ mũcemanio wa ngurubu ici ciarĩ itũra-inĩ rĩa Elebor gĩcigo-inĩ kĩa Moyale nĩ ũkindĩrĩte mwĩhoko wa ũrũmwe na thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathwo kwa ihinda iraya. Tumehitaji amani zaidi miaka mingi, karibu miaka 5 nimepata shida mingi ya vita. Tumekosa watoto wengi, tumekosa mali mingi, lakini nimeshukuru Mungu leo iko nafuu kidogo. Ambapo vita iliendelea mwaka 5 na tulikuwa tumepata shida kubwa, na tangu mkutano ya kwanza ilianza Torbi tumepata faida kubwa. Unyitanĩri wa honge cia thirikari, ikundi cia wendi mwega na atongoria a mĩhĩrĩga ya Borana na Gabra nĩguo ũkinyanĩirie ũrũmwe ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ikinya rĩnene rĩrĩa metĩkĩtie nĩ rĩkũrehe umithio na ũkũria wa gĩcigo gĩkĩ. This project is looking at building resilience of this pastoralist, and for that to prosper we need to find solutions in terms of peace, in terms of advocacy. That's why you have seen so many stakeholders from the county government, national government and partners joining hands. Sina wasiwasi hata ninaesalala kwa boma ya Gabra na esalala boma ya Borana. Mimi ni mtu wa kutoka Sololo sub county. Leo Gabra iko Sololo sub county, unakunya maji ya Walda na Rawana na ako hapa Elebora wote. Hiyo yote inatokana na faida ya salama. Ona gũtuĩka ng'aragu nĩyo yakagĩrĩria haro na ndũgamano wa mwanya nĩ atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri na ĩkahutia gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene, mũingĩ ugĩte nĩ ĩteithĩrĩirie kũmba ũrũmwe ũyũ. Chanzo moja yao kupigana ni sharing of resources kwa sababu ya mifugo, hasa wakati ambaye hakuna inakuwa shida, na kwa hivyo hii vita ambayo ilikuwa inaendelea imechangiwa pia sana na kukosekana kwa malisho, kukosekana kwa maji. Kuna siranga ambazo ziko maeneo ya maji, boreholes. Wameona ni vizuri kwa jinsi ambavyo kiangazi kimedumu kwa muda mrefu. Wameona hawana budi kuja pamoja na kuweza kutumia zile rasilimali pamoja. Yale maji ambayo yamepatikana, iwe ni upande wa Borana, iwe ni upande wa Gabra. Aikari a mwena ũyũ wa rũgongo rwa bũrũri maugĩte nĩ monete matunda ma ũiguano ũyũ, kuona ona mĩena ĩmwe ĩrĩa andũ mathamĩte nĩ ũndũ wa tharĩkĩro rĩu nĩ mambĩtie gũcokereria cikaro ciao. Juzi watu wametoroka 2020, wametoroka hapo Uran, saa hii wamerudi, wanaanza kuishi hapo. Ni kama kwamba wamepata kuerevuka ya kwamba hawatakubali kuletewa fitina ama kuambiwa jinsi ambavyo wale ni wabaya na hawa ni wazuri, lakini wamekubali kwamba wataishi kwa amani na kwa upendo na wataendelea kutumia rasilimali zilizoko kwa kushirikiana pamoja. Rĩu marĩ na mwĩhoko wa ũrũmwe ũyũ gũtũra, ũgitĩri ũcokererie na kũgĩe na ũkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Riboti ĩngĩ, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Meru nĩ meyumĩrĩtie gũtetera waki wa kĩharo gĩa kĩnoru taũni-inĩ ya Meru, makiuga ndũkinyanĩirie ikĩro. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ Gavana Kawĩra Mwangaza, makiuga atĩ mbeca iria cihũthĩkĩte harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ irĩ igũrũ ũkĩringithania na wĩra ũrĩa kĩrutĩirwo.
Kiharo giki gia Kinoru kaunti-ini ya Meru ni kimwe kia iharo iria ciahitukirio guthondekwo na kwambatiria ikero thutha wa thirikari ya Jubilee kuoya wathani. No miaka 8 thutha wa waki wa kiharo giki kwambiriria anyitite miruhonge-ini rwa mubira wa maguru tiakenu ni wira uria kirutiirwo. Kwa miaka 8 tumengoja hatupati matunda. Wakati ile hii uwanja ilianza kutengezwa tulikuwa tumeambiwa kwa ile lugha ya Kimombo walikuwa wanasema it's upgrading to international standard. Hiyo ndio ilianza mwelekeo wa kufungwa Kinoru Stadium. Ile nyasi iko hapa ni yenye iling'olewa kwa msitu ikapandwa ndio juu ya Madaraka. Sasa tunataka nyasi ile standard yenye Kinoru ilikuwa imetengewa iletwe hapa ndio Kinoru iweze kufunguliwa. Makiorota aria marugamiriire waki wa kiharo giki maramacukira ungumania wa mbeca cia muingi makiuga uria githondeketwo kiri kuraihu muno na ikiro cia mabururi iria kiagirirwo ni gukinyio. Kinoru Stadium imetumia over 1 billion kwa hiyo miaka 8, but sisi kama wakaaji wa Meru ama stakeholders wa football hatujaweza kuona hiyo value for money. Ukiangalia roofing ya Kinoru imerufiwa na mabati ile ya of standard kabisa, hata imeanza kularuka before hata itumike. Ukiangalia the turf ya kuchezea mpira, ile nyasi yenye wamepanda hapo ni nyasi ambayo imeng'olewa kwa msitu. So our question is, kwa nini Kinoru imetumia pesa mingi kuliko Bukungu Stadium, whereas Bukungu Stadium as we speak imetumia around 250 million, but the standard ya Bukungu Stadium huwezi compare na standard yenye imewekwa Kinoru hapa yenye imetumia more than 1 billion. Maraho ya Gavana Kawira Mwangaza kwaga gwitikira kwamukira urugamiriri wa kiharo giki o ginya githurimwo ni FKF na CAF gutigirira ni kirakinyaniria ikiro cia mabururi ta uria kiabangiirwo. Tungeomba FKF Inspection Committee iangalie hii kiwanja, ikipitisha then tuende kwa CAF Committee, Inspection Committee. Hizo mbili zikipitisha ndio mama wetu Kawira Mwangaza tunaweza muomba aweze kuchukua hiki kiwanja. Lakini kama inspection ya FKF haijapita na inspection ya CAF haijapita, tafadhali mama asichukue hii kiwanja. Pita. Sisi tutaandika barua zile zinafaa, tutapetition kama vyenye ndugu zangu wamesema, tunafanya paperwork ya kupetition the Senate, the National Assembly, na hata kama kuna viongozi wengine tutaweza kupata kuwafikia to raise concern ya hii uwanja. Kiha kiria mari nakio ni gukoromia keno yothe makoretwo makigieka ni gwa guthakira na mwisho wa horo gutuike megutigwo na kiharo giteko mateithia. Hatuwezi kubali tukae miaka 8 tena tuongezwe tena miaka zingine 10 ama ingine 5 tulikuwa tunaambia uwanja itatengezwa, ilhari hii mambo ya kujivinjari inaleta kwa hii uwanja. So sisi ni ombi letu tukiaddress the governor, juu ni mama mchapakazi, akuje angalie uwanja na kabla ya handing over wache iwe to the point yenye imeandikwa kwa stakabadhi. Kwaga kundu kwega gwa guthakira ni undu marauga utumite timu cia mubira wa maguru guku Meru itamweke wa guthaka ligi cia bururi ta NSL na KPL. Ngiribotera Inooro TV returekwa ni Wangui wa Mwangi. Cia mwanya nyitaniri wako unihoto gwikira agaturumo muhoro maitu ma Inooro miaraho mangi ni wona cihanda thaa imwe cia hwaini. Ndina mbere kwirorera Inooro TV nie njitagwo Winrose Wangui. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ciiko cia andũ ethĩ kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na gũtiga bamĩrĩ ciao na ciũria nyingĩ. Aroka ajira atiriri, mami Tume na Jerry ni aitire, alikuwa na chiangi huko juu necktie ndio alichifunga. Arigitania mĩrimũ ya meciria maragwetania ciiko ici na moritũ mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ethĩ. Mundu mugima kana mwana agikwira nie
ningiete handu ngona maisha maya makwa matire na bata tukahuthia horo cio no niki kiraria kiki gatagati-ini kao tugiga mwana wa torobia zakiwe naenda kuyuraga ri kaingi murimu wa meciria gutire mundu witikiraga ati no woka hariwe onake mwana ndaramenya nyitanira na Njenga wa Wambui muthenya wa kiumia mohoro-ini ma Inoro thaa 3 riboti-ini ya mwanya igie andu ethĩ kwĩyũraga. Oh yes, migunda yothe ya Top Care tutinangĩtie tugatinagia tigire we niwe gwatĩra buroti na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 okabuka